ni igire inyanya nicio 22488 thini wa studio tuna clinical officer kana murigitani ogwitwo Gesho wa Wambui na nwe tuna ke thini wa studio tiria mbere guka koguo kohana tia muthuri ndi thayo good to see you too bako ni ukite maybe once okay na ni mandu mwaka ni ukurire mwaka ni ukurire too much ni birthday month yako aya we mweri cigana Rocio ni birthday rimu ndera kwate happy birthday in advance usikwaja ni Friday no maitia ithio Rocio ni turenyerekia koguo gutire nginya keki no tukiona ni Saturday belated atire bara atikire thina karibu sana uri okuo ni ndio kuwega tutina uru twacokeria Ngai gatho na gutumenyerera turi okuru gwitagwo Kayole Masimba no twakirigita andu na wambere nyambe heane ndumeri yako ya mashakaya kwi mheshimiwa wa Major Dong shimo mbunge itu kure Baka Central ni arusite fafa wao pole fafa etagwo Mwangu wa Mwiga kuma kule kurwetagwo Mukorwe-ini ugo Major Dong na family yako akina Kimari nigo mwendera kandi muhe ndumeri ya mashakaya na ndimwe twi hamwe muno Ngai nari uka kumurora niguo yes pole ni sana pole sana mudogo itu Major Dong ucio ni mbunge itu wa Baka Central riu ri tareke ndi uri atiriri ndakore hakiria ngomba gukurikia muthuri wina miaka 70 da eguturaga riria ritariria yenda anywa dawa igatiga akira ningi igacokereria thina ucio gikorwo tariki kindu kia mbere njoroge ni kwamba ku understand da tumenye iha tumenye ikarete atia nigetha tugiuka kuga mathira maruo kana uria urigwa ruo gukuringana ruo raruigwa ha location ya pain kana generalized pain ugo tenda discuss mathira macio discuss tunyitenda tumi understand anatomy na physiology yayo so da ni kwĩria itagwo abdomen stomach ira ndongi moyo ri wale metaga da hari irio cithiaga itagwo gitathira na gikuyu okwe dane area yothe ya nda kuma haha rugongo nginya kianda iyo ni nda kuma this part ukaha yothe tumitaga abdomen na niyo itagwo nda na gikuyu no ni kuri stomach na iko itagwo gitathira so heda turari horo andu ngimira mauga maturwo ni nda matikoragwo makiari horo wa yothe akoma kiari horo wa gatathira the stomach so ni wega tunyite ati nda tumiganagia maita mana higuo nitukumegania maita mana uguo no uguo tari mutharafa nigetha hinde wako present na karuo ndagitari ni akwamba na kwa understand atire mundu ucio hau agwetari ni cigaire how pain is localized ni cigaire kucikoragwo ho nigetha tuhote gwika atia kumeka diagnosis that tubigana maita mana ri kwina mwene wa rugongo wa right hena ciga cia hau hena ini hena gallbladder ci mwene wa right na rugongo hena go mwene wa rugongo wa left kwina stomach ni twamita gitathira kwina spleen ni wetagwo wei na mwena ucio bado no hari ngoro no ngoro kiri rugongo hanini haya mwena wa kianda wa right hena appendix hahogo hena mara maria manene makiambata etagwo ascending na kwina part ya mara maria manini muno wa left wa kianda wi ngoro wa kianda haria kianda hena mara macio manene kana mutura yetagwo descending magikuruka na hena mara manini menye megatagate kada ugu hindi yothe turi gwetada mukonyo wiki mukonyo we gatagate kada na hau thiini mara manini me hau thiini so gatagate ni kada hindi urauga muru aturwo ni this part ya mukonyo kaingi hau ni mara makoragwo maria manini na mwana uyu ndagwa hau ni akoragwo na duodenum ni mara manini haria rugongo haria maintanire na gitathira haria maintanire na nda mwena wothe wa left na wa right haha rugo haha thutha na mwena uyu ungi hena higo gitathira ri kiambaga irio ici macioka mara-ini maria manini hau ni ho duodenum direct wachu irio cingiciuka mumero-ini waku cigakora gate itagwo diaphragm iriganitie githuri na nda na itagwo na iko itagwo rabati kuma ina hau cikagwa thiini wa gitathira kira wanjira kimwe na motho hau kenda wa baru na mutumia no kiuge kenda wa nyondo hau githia atakehirite na thutha na rugongo wayo ri ni hari ga spleen ko wetagwo wei na no gatura ona thina cio igua no igwe tari hindi karatura kana hindi wei yoro na thina no igwe tari nda ina thina hindi mundu ari irio cia thiini wa ndari nda ina part nyingi ina pandas ina candia ina body ina pylorus na ina handu hetagwo duodenum ni haria mara manini maintanire ngorugama uyu niguo mumero wa kinya hau hena karuwa getagwo diaphragm kagarintie githuri na nda ri nario nini
kenda waini hena gitathira gitathira nikio ndakwira nikio stomach ruda ni riko neno nio ihaha uguo na kege kiguru ri ni ini nakio iki ni gitathira yes haha uguo mbica yo ningi atuonia atiriri hena handu hena pancreas pancreas ni rwariungu pancreas yukite iwana tari ruhiu ikara tari fanga kana braid muno mune mwari uyu wa left uyu wa right yokecekehire na guku kuma hau deno ne itirire thini wa mara manini mo maya uwe itirire handu haha uguo hena kadu dena kahithe hau uguo gucia tukurana hau uguo thini ru mara manini makwa ku thini mokaga ha kianda mwena wa right kianda no ru tio we goro uyungi mwena cio ngi utari goro mwena we naini that's on the right haria kianda niho mara manini maitirire thini wa colon mara manene kana itagwo mutura na gikuyu haha kana kanyamu getagwo appendix kaigagio kaigagio korwo kahuana kanyamu karia gacinki kana haria thi ndakona karia tuhiga tugwaga haha uguo ni kaigagio kona kaihuraga rege kagia inflammation ta nyambe jurie kaigagio gakari kana appendix gakari no gatherie no karute giko kaigagio gukaruta giko gathijagwo no kana karutwo no gagikorwo ni inflammation kana kuroruha kana kugia na katuge kuroruhai nikikuyu ni kayagwo dawa na gakahona no muda igwa pain hau mwena wa ndaha hari ruo ruko ngigwa ruo kuko muda gakwira na ruo rwa haha thi ndagitari ni wadio ha mucibi ondigota kuinamerera mwena wa kwa right hand njigwa karuo ni ukoraga thina kona gathia akaradiate ginya ha mugongo uguo no igwa karuo ha kianda gathie mugongo no wega oko ni we mutumia understand ati ginya ciga cia uciari cia mutumia cirio part ino ya kianda yada simone wa mbere kogoru haha mama nini magaitirira mama nene maitira mutura makambata riu naguo mutu henda tugoyanite nda maita manari uguo ri nona party ino ya mara manene kana mutura ne onekaho itagwo ascending correct ino itagwo transverse ino itagwo descending kuma hau oka thiini wa rectum rectum na gikuyu njiguwa makiwita mujuri andu akirinyaga makwita muneri niguo rectum niguo umite nja ya kioro so ciga ici ciothe hendia ciratura ha thutha wa gitathira hena kawei ngweta wa spleen so ha hena higo na muno ungi wina higo so hendia mundu araria uhoro wa guturwo ni nda ino ni nyongo iha netagwo gallbladder akageke dawaini na kena biodat uona na biodat itagira thini wa duodenum so hendia mundu araria uhoro wa guturwo ni nda hendia mundu araria uhoro ati ndeigwa discomfort cia nda koguo mabakuria mundu aigana thina wa ndari mutia bakumwira thina niki mabagũthikiriria ni haratura kana ni hena thina nigetha ngutume githimi to ndigihota guthima ithimi ciothe twamba kurora atiriri location ya pain yaku iha nigetha hote kumenya atiriri ndia gutume njike elimination method hendo ajira ati uraturwo ni nda ya rugongo haha ri kandu kau kaigwa gathie mugongo tari pneumonia ri na ni urunguragirwo na nda yaku aria kindu ni huhitaga ri nganda star kamenya mundu ucio ena thina wegitathira-ini urarehe reflux ni kurungurwo kana acid kwambata na agaturagwo ni gucunwo nini wacunwo nini kuga atiriri diaphragm ni iragieka uguo hena chances cia kucioka atia cia kugia kindu gitagwo hiatus hernia leke ni thimire kumundu akujua ati ni thimire kuci ndagitari mundu angiamba gwikoi hindi iria na thina wanda tondu kaingi tukagaria twaigua ruo wa mbere tomba symptom ire tukanayo muno gukuona ni nda kana kuigua discomfort yo waje na njire mundu agire kuigua ena nda ona ndogire kumenya nda yaku i sawa ya ndogo kumenya nda yaku ina thina otore uteciria kana ni uri ini otore uteciria kana ni uri nyongo kana utaka ni uri okay ndogo nuko kimeciria concern no umenye ni kuri coordination ya gut na brain ni cire njira ya communication gut na brain kana njira ya digestion na brain na no kukuria kwina communication ya cithia nyingi o muthenya ukira part ingi o yothe through the nervous system haya ithimiria ungikare kindu kia mbere gukuringana ni haratura okoro ni inini twike liver functional test okoro ni kina thina okoro ni data uga generally ni yagitura kundu guothe no ike abdominal ultrasound kana horo bica yake yada okoro ni urakiuga ndagitari ndari akindu njigua nda yaho ita na njigua ginya ruoda tugeciria ru haha na eka endoscopy kana eke OGD ni kuga atiriri ni kurora esophagus the gastric na duodenum uguo ikio ka kamera thiini kamurike na kahure bica thiini wa mumero diaphragm-ini gitathira thiini na thiini wa mara manini part ya rugongo uguo ni bica njega to ni kuhota kuhura na yonekana hena thina tungicoka tuone hena handu haracenjia ni hoyagwo ka sample gathi gwikwo kindu ta histology histology ni guthi gwathoma atiriri kana hena cells cira develop kana hena rukaracenjia
na ingi no tubite biopsy ni guthi gwiko biopsy nigetha tule kana hena cancer cell ciakate cira develop hau na thiko ci ndirona he maundu maingi muno mara happen hinde mundu areka OGD ni urakorwo ni thimitwe ithimi ici ingi ciothe ukerwo ndu ina H pylori wathimwo kioro wathimwo antibodies thini wa thakame na ndironeka no ni aigua thina no yathie ko haha histology kana yathie ko endoscopy kanyama kau gathi koyo akauga he na twarora ai niturona ha hena bacteria yake ya H pylori so iyo nayo no jirenge ungirwa kana wina H pylori kuma hau no urore kindu gitagwo colonoscopy nayo area ni endoscopy igete muno aruongo colonoscopy nayo iroraga mutura from the word colon iroraga mutura niguo colon igaikio thiini ka microscope ga thiini gagathoma gakarora mutura uria huona wothe makarora kana kimira kina thina makarora kana kuna kundu gitagwo nyamushita ironda kana kuna tumihuko twetagwo diverticulosis makarora tuindo tuingi muno ku kana kwina kaundu wothe kena thina thiini wa mutura ucio warorwo ona hono hekagwo biopsy tomo kekoro ina discomfort ine muno ya ne preparation cikoragwo ciho na thiko ici nitweka colonoscopy na nitweka endoscopy clinic ni citu kuria Kayore so thaici ni maundu mathiete na maundu advanced muno thiko ici uguo titoria twaturaga tene ati no nginya uthie kuna no nginya twende fadi kuru kuraihu kuma in hau no weke William Swallow iyo nayo irogwo thiini wa umero waku kuma umero ini guthiginya haho diaphragm ini kwina ithimi ingi ungika no weke CT that is CT scan no thimwo kioro na kioro iyo niyo kithimi kiria kia mbere muno daktari agukomba gwika ugiwa ina discomfort cianda ndaku ni ratura ndaku ni raiba ni urahuhita uthi weko kindu gigwitwo stool analysis kana analysis ya kioro okone H pylori tukirori hau thiini neo ni kota gukwira okwo kwina amoeba okwo kwina tugunyo kwina stomach flu tumoru tuothe tukota kuro thiini wa kioro kaingine jigu andu magithima kauga ati daktari ndi athimirwo thakame ndero ndina H pylori uguo ni ndi analysis uguo ma ukuria etondo ni guthimwo thakame-ini H pylori yoneke icio antibodies icio ne kathiini wa thakame cia H pylori tikuga ati wewe murwaru H pylori na tikuga ati wina ulcers nikuga ati riri hena thigari cioneka Kenya mbere matari haha na rima na language ugima haja okore anti-riot police kana borithi ya mekira tukufia fanya fujo uone tu na makuite thibu waje gwicia tiri kwina andu makite maandamano no ti andu maandamano ona no tondu presence ya anti-riot police ri ni atuma weciria kwina undu kwina riot kana kwina kiundu gitari kia kawaida kwina wagagu riu no guo nayo gwika antibody ya H pylori thiini wa thakame kwiraga hey tondu na thigari cia kuhurana na H pylori no nginya okoro H pylori maku no ndina confirmera ko niguo kioro gikaga wathima kioro gikaga kona atiriri nginya kwina cartridge kwina micinga kurathukitio kuo kwina tumikefe twa kiria tia gas wa confirm ni makundu gukona tondu ngwiritwo ati ni nguonete makuma nake uguo kiria kia guthima kioro to ni gukwira ki ni gukuhe mbica nene kumani na hau andu aingi ni makorwo ringi kwina guthimwo nginya mihumu ni ngurani H pylori na maundu macio mothe then thutha wa githimi na ha niho twiraga arwaru aitu to githimi peke yake to dawa peke yake ni kuri nginya kwa device murwaru witu atiriri ndeno hau ya tura ri kiu tuona kina thina ri to utakuheo dawa niki waguo ni ku avoid lifestyle tondu umenye muturia witu uria wikarite wega no wikarite uru utiganu witu ni uriaga ki wikaraga atia nwika mazoezi kana ndwikaga kana unikoma kana ndukomaga hetu maundu ingi muno turicungirira mathina maria mothe mundu ari korona mo for instance mundu nyuaga njohi no tanyuaga mari koragwo no tiganu munene muno wa ore mire ruta wira na bado ona mirimu ira mundu angirwara mundu ika mazoezi no tekaga ugithie matware lab kana weke analysis ya miture yao ni ukuona mundu mathina maria makoraga mateka mazoezi na aria mekaga he maundu maingi muno tungirora kurigana na lifestyle uguo hena lifestyle changes iria cikagwo thutha wa ithimi ona to kunywa dawa peke yake hena follow up ya lifestyle changes uhoro witagwo nutrition uhoro akiria turaria uria aki daktari ni akwirire okoni mundu uraibada to dawa peke yake ko kuhita urahuitai to dawa peke yake ungenywa hena indo iria tukuga te sina intolerance nda kwenda indo muno guthia tugeri guci avoid twazi avoid ire uiko uibete nda ndu meke mazoezi ya uiko huhitite we faithikiri kana wo ihenya utengere kana wo riombo wine ni hota guthie kio tareke juri kioria irio cia ingira ndari kuma ne to andu no atateimirie wega muno ciukaga ndaiga cikaha cigathirwo kuria ciakusika niki kigithiaga maraini manini nutrients ka nigiko
kindu kiuria kiega muno wachu irio cigira thini wa omero waku cikagwa thini wa gitathira ringi ni ukora ringi ni mugate waria no nginya utuike liquidified kana no nginya utuike gicuru uguo kwina enzymes iria citukanaga na kiria waria cigateithiriria kindu kiu gituike gicuru kuiko gutari na enzymes cio kana kuiko gutari na enzymes cio cia guthia kindu kiu wato umenye kindu ni kiria enzymes kiria gicithia kwa ni mugate kwa ni protein kwa makuri maguta ciothe ni ciina kiria cirabata nigetha cithike kuiko na deficiency ya enzymes cia muthemba ucio waja ikugia na intolerance ya kindu kiu weka atia waria kuma hau yatuka liquidified githiaga thini wake oguo cirio irio hau no vitamin B12 yoyagwo igathi guthondeka red blood cells from there kiu gicuru kingi kina irio ciothe cina acid gitagiririo thini wake wa mara manini kana thini wa duodenum hau ikongerwo bio na juice ile yuma kwa pancreas nigetha iteithiririe horo wa digestion na horo wa absorption uguo kindu giathie thini wa mara manini hau niho kirio ero tia mutagwo villi tia mutukoragwo tuona tare tumicege tumarama kuthini ona theja manini wana theja mburi kana ng'ombe yakora tia mutuona tumicege kuthini ukajama igatauro tauro ucio wira to villi tuwe ni kuoya kana ku absorb kiria watumira nigetha igateithie mwiri riu hau ni hagiaga thina uikoro wina thina wa mara macio manini ugia kindu gitagwo malabsorption ni kuga ati kindu kiu waria gitina absorbwo ni mwiri nigetha gigaguteithie na haha niho urakora mundu wariaga na no kumoca aramoca wakora ka mundu ma au ani ndagitari ndi ya maita 5 muthenya na ni no kilo ciakwa ndirate ni ndiaga ndagitari ngini na ndake mwe kana igire ngoragwo thiete kioro no kuharwo ndiraharo odera kindu kinini ngathi haritwo kire kiatuma uharwo ni tondu wa riri gicuru kiu giatwarwo ni gitathira ya kuthini wa mara manini gitina hota ku digest wega ni mara maku na gitina hota ku absorb ni mwiri waku so ukagia malabsorption na hau ni hodo matuika malnutrition ati mundu ucio ni aroneka hena kindu araga ona wamurwa ni kuona githithio ria thitite no ara mundu ucio ginya ni arakura muno no ara mundu ucio ginya ni mundu munyonge uguo no ni ariaga no keke atuma ndagateitheke ni horo ucio wake wa malabsorption ati mwiri wake ndota gutumira indo iria uri na njira njega nacio ni urakora ndio kana wanona main intolerance indo nyingi muno kwi mundu ugikura ndagitari ni una iria nginywa igenywa iria second ona mashaguraga igenywa iria ya gicagi ni rithukagira manyimbaga nda no danyore bagiti desa danyore bagiti ntondu wake rira ko pasteurized rira ringeneke ni whole milk uguo rira ni maguta maingiri nda yaku ni kuremwo ni kurithia uguo ni uriguanira na kugia gukira ria bagiti rikugiaga to rira bagiti ni mai na rangi wa white so ni ukora riu tie na indo nyingi cirabatara guthia uguo ni take shorter time ithiaga kaida itumagira more than 5 hours guthiria whole milk rira wakama wari nyua uguo hindi ya wina mathina macio ma intolerance ni uriguaga nda yaku ni ahuhita kana wa haro haya ikugwa mwithwa na guku njira ya kioro haya gwithwa njira ya kioro kwi maundu meri mangituma kena netari horo wa kioro kenene kwina maundu meri mangituma kwina tujamutago anofishers kana tu clacks kana tumiatuka tugia jaini ya kioro nitugutuma wigatia tugutuma wigue kiraraka warara koi ni kuigwa wikatia kwina tu parasite wa scalis kwina tu parasite kutoka jaini ya kioro ona muna igwa no tia mutaga na maitho no muna igwa tatu nyamu turacera jaini yake ya kioro na ikamu ithwa kega muna igwa utira yake ndagwithwa itago prolita zana muna igwa kaigwa kamu ithwa gwikura kura ona kwa rumetihagia jaini yake kamu ithwa karaga koragwo ekadutu ekadu one muna igwa kamu ithwa kega yani ni igwa gwenda gutindo githwa ni mathina koragwo wajira ni infections ya parasites tutagwa scalis kana regi ugeke nyamu kindu gigwitwa anofishers ni clacks ira cikubwana nake ukorwo umirwo ni kioro kahinda kanene kumirwo ni kioro andu makuga atiriri ati ndagitari ni nyumagirwo ni kioro ucio ni murimu constipation kindu kia bene kwaga kioro tukime define kana gukorwo kioro yaku ni kiroma kwina andu maga kioro na tikiumu tukano rwanu tiugo kwina muruka ndagitari ngethi kioro no dihurutaga no guthuragia nduta kioro no hinde kiriumari ona ndagitari no kiambere yuko gikiumu kiugegeti yuko giki ona no kuharwo guharwo no nige kwagite ugo ni kuri undu tocio ni kuri constipation ya ukorwo ati ni kiroma kioro kiumu few kwina andu makwira ndagitari ni thia koro kawona bibi kumirwo ni kioro hinde amuna address maundu maya hinde tura address mathina macio na nikero na thiku ici treatment cia mathina mada ni cihuthahũthĩte tondu wa kindu kia mbere tutra address constipation kumirwo ni kioro tura address niki kiratuma mundu omirwo ni kioro to ti kawaida kindu kia mbere no kona obstruction no korona rege na kindu kiibite thiini wa mutura waku ugo kioro gia kinya hara gitihota kuma na ihenya ugo kirauma kinini kwenda magura ndagitari ya korota ka mwana
thia koroga ciake kamucorori kanini gati tondu ni kuonania kwina muscles kwina structure ya muscles cirakundera uguo akora koroga yaku bone kanini uikoro na thina ri gutinia hanini ati na no kuongerera ndiongerera uguo raiga ri kioro gikuruka kuma nda nwagire kuigua ruo ikoro kuigua ruo kioro gikiuma kuma maraini manini uguo kirambata gikuruka ni kuigua ni process yo ati andu mundu aiguaga mundu aiguaga wakihikwo ni kioro kiharia rectum-ini gikenda kuma na hindi yo ni communication ya gwete ya guard na brain communication ati ikwira ni we mundu wa Ngai ni ubatara uthi haria in the next 5 minutes no guko ifagite wethe handu haria hagiri uguo kigwa ni igua ruo ugigwa ni igua discomfort andu amage ya kindu gitagwo ulcerative colitis kana party muthemba umwe wa IBS itagwo ulcerative colitis ni magiaga thina ucio kuhikwo magaturo ni nda wona mundu enyita uguo akaguthuka kioro akiuma akiuga mirori akenete tondu murimo ya kuiguite to kumuraga ri riu no weka atia no ahutha tondu haria kioro kiu kiuma ri ni hacunuku kana hena kironda na tondu kigaga tu muno na kina bacteria ni gaturithia hau muno kaigwa ina ruo ruingi muno thiini wa ndeo kindu kingi kia gutuma mundu omirwo ni kioro ndakora kia bene obstruction kana kioro iko ni kirahingiririo kiu kingi ni ukorwo digestion yaku ni na take long tuge andu amako na gluten intolerance gluten ndakwiria ni irio cina ngano na most of the cereals ta ndego njahi indo cio muruga ni ingiria nyeta cereal muno tondu cinyitaga nda kunyita nda ni kuga ni cira take long cigika digested okay cikara muno cigatuika ni cia thika kana ko wena intolerance ya gluten kiria gihapenaga ni ati kioro kiu gikara muno thiini wa process yakio uguo mai maria kiuma namo ni makugucio ni membrane ya mwiri uguo ni ukumirwo no to ria ungiuga thaici ukwendaga guthi kioro wi town we forward cia guthie Kayole uge ni ngumira ngatha ndakinya Masimba ni ku guthie kioro wikinya Masimba ndukona kioro tondu hakiri ni iriganirwo mwene uko wifangite no na hindi uri fatara guthi kioro kiko gikiumu kutweka gutiriria kioro ndwago call of nature ndwago niko urukona missed call odagire abeke kigoke rugamira ho missed call tugocoka naho ona nduka miss call eno nituracokere thia kende gatari kuraya turathi na mbere kurohoro wa ruo Rwanda twina clinical officer uwitongesho wa babu ikorra kiuria ndumira namba itu SMS 22488 nega muno ni ndo agothi na mbere gwikara ni turariririo horo wa mirimo ya nda na ndirakena muno kana ruo Rwanda na ndirakena muno ni ndo andumiririo athi na mbere na kundumira kugera 22488 ndo nginya ciuria ingiro na nigukorwo ngioria ndagitari koguo gyaku gikorwo nakio ndugatige no tuma hare missed call mundu ndakaigwe taru ringi no igwe ukuritwo ni kioro wikwa andingi me wira-ini kwa matindaga guthi kioro kinene andingi me haria marutagira wira matindaga guthi kioro kinene muretagira nginya ria induka nigetha athie kioro gwake ni gwati okay wa mbere mundu no create routine niguo ndagutaragira hindi ingiuga atiriri ni wega mundu athondeke routine ya uria uriaga na uria thia kioro ndungiuga ati uria riaga haria wonera irio icio kiuga na ndu guthi kioro handu hothe manyita I call ria anywhere that means no thikioro anywhere I call no enda gukoragwo na routine ya guthia kioro ni wega ugathia kioro kana ukariaga hindi uramenya ndiaga mucii na rucini na ngari ya mucii hwaini that means how no wina guarantee ati nawe routine yaku ni gukuonithia kioro rithiaga thutha wa kuria kana mauta macio ni hota kumenya hindi guthi kioro advice ikoro iriri kwa mbere wagu kuingiria kioro eko akigura ha office eko akigura kuria gwa kanju eko akigura town ini wea wagu guthi kioro hindi wa igwa kioro wagu no kona missed call ona hindi ona imwe tondu riri hindi womiriria kioro hindi wa hingiria kioro kindu kia mbere ojo no distract meciria maku uguo kioro gicokaga rugongo wa rectum kindu kia ora risk kumirwo ni kioro undu ungi uka risk ati mwiri waku ni uria ga ringi ona ku uniform tondu umenya ni igino wari ni tondu ngikuragira thimu muthenya one nduoyaga ni gutiga nawe riu no haha igikonda mwiri waku ni rutero ya kwagirira number system yaku ni na ku inform ati we ndwago no kahira tha ici ukoragwo ni igino call of nature ni kinya handu ne ya ku uniform uguo ni urithia kioro hindi ari wathi waikaria basin ugekatia ukeriri mundu ago ni ku train mwiri na njira eno ungiukira rucini handu gwetagira uhikwo ni kioro oya thimu yaku nya thiko cina nderia atumia na athuri metegira mathia na thimu cioro tondu andu matikona time kioro-ini mundu imagine atiga thimu yake metha-ini eguthi na haraka na kwina mutumia we nyumba iyo athia akiona nya kaigiri
athiaga aumete so atumia metekira thuri mathia na thimu ciao kioro nigetha mũndũ akoragwo na apple time ekuria thiini ndai na pressure ndakona haraka tondu umenya ugicagia thimu yaku ina hau no we kioro uguo na kero gitingiuma tondu meciria maku tiri wendo relaxite so niwe gadu metekagire kugia time tondu kwani gathiti thoma ithia nayo kioro ikare kana ifuku kana kiro ngenda guthoma ugie na time njega kioro-ini ungitui ni mwiri waku ati no ikaragira kioro haria oroci na hwaini wira wa mani ati ukini na mweri 3 urigwa kioro rucini na hwaini gukurwo ni kioro ti wega ndago no gwetera kurwo ni kioro wago no kumya nduthiete kioro ugathie kioro uguo kone rucini wokira tia gwetera kurwo ni kioro thwikarie basin kioro giguka meciria maku ni makumenya horo ucio wa train uguo urithia ke wenda kwagire tondu kwina bado kwina risk ingi ciukaga na uria tuguthie kioro gitari na utheru wa kuigana no uthi haria mai maria methiini wa kioro kiria maguitikire kana makurugire njira cio ciari kana cia kioro na muno atumia hau ni ukoraga atumia makiria mathina ma infections cia UTIs okora muno gutogotara njiri cia cio ciari tondu wa germs kana infection yagire thiini wa cioro na bara cigatura kwina micii mingi muno igwite tondu wa cioro icio okora mutumia uga no discharge no gwikura no ki na akora mundu ucio ena mathina maingi muno na muci wake no haraga tondu muthuri ndagagitikia mundu akwira ati no discharge out kana ari waruo ri kaira komete na kana ari na koguo ni wega tugiriririe tondu maundu maingi social matuka affected kana matuka disrupted hida tweka atia hida twakirwa tondu wa cioro icio haya mithemba ya ruo no mitigithukanie ni kuri ruo kurio ni nda muno ga ndagitari ndayo ni nda ari ndo maria gone makona ulcers na ndari ngioka igwe tari kunyodo ni tari no tari tori ngihiha ta kuhihwo hindi ni hindi ria mundu adame na mweba ni maiguaga uguo kwa jahamu konyo-ini mudigua mada to hinyitwo pio tari kindu kira go squeeze kwa igwa ndayo ni turia muno tamana magutwika ruo rungi ni ruo tarwa mundu ina gastritis mundu igwa tari kuhia kiruo kiwona tari gucina kwa igwa nda yaku ihurite mwaki kwa andu maigua tari gutinangio kwa igwa nda yaku ntari ngago na pain icio ciothe taru ona indo twari horo abdominal pains kwa andu magia clamps tatumia uguo no hote no re muno gutigithukania atiriri mundu ina endometriosis ni ukoro endometrial cells kana lining cia njira yaku cia nyungu ya uciari ni cikurite handu hangi hatari thiini wake hatari thiini wa nda na ni cikura nginya thiini wa rectum uguo no kore mundu ena endometriosis hindi akaida ka mweri akora ndagitari ni hindi akaida ka mweri ni harago nginya rimwe thakame uguo ucio ni ruo happen tondu endometrial cells no cimere nginya rectum-ini uguo cikambia vata periods no ni trapped cikundu kungi gutari kwagirire kuria gutari uguo ni cirebia uguo ni gia na pain ingi haya undu iyo pain ingi ungimeigua ni ino kwite ya kuigua tari pneumonia hindi mundu ena gastritis mundu athecagwo ha kwa mundu ona ni mathitwe nginya ECG agemekite nginya echo makirorwo ngoro kana ina tondu irathecera haha ikaumira mugongo na ngoro yakora irahura muno maundu macio mangi jogedio kana tumadressete tondu ndufata ethoria time twari horo wa riri esophagitis esophagitis ri thaici niguo thina uria ndirona tari guo munene okira H pylori tire tona H pylori no andu ingi maraga andu ingi matigitwo ni kaundu kau ka mumero wao ukorwo we irritated na ndie kana ni cancer cia mumero na kira na cia nda kuma kwa bata ginya rogo nicio cingiciogeretekete muno tondu still pain mundu aigua ruo ni discomfort mundu akwira ndagitari njigua mumero wakwa we dry no ajikarange minagia mata jikarange nginywa tumai riho mundu agire gwikatio giturwo ungigua guo twagona kuya tondu ikoragwo ithina umete oida mundu ena gastritis akigia na kirungurira kuheaga reflux kaigi agithondekwo gastritis ne ikihona na kigondore kwa sile ruda ruguragirwo no kiria giatigarire karwagatha one karwagatha kau gatathira na kwa makiruta gakorora kwina gitagwo esophageal candidiasis esophageal candidiasis ni muthemba wa fungal si developaga thiini wa umero waku na andu ngi meciria maigu candidiasis magucia ni njira ya kuonana kimwili kana ni sexual tiguo kuri candidiasis ni kuho gikuyu uguo na kuhuria mundu agia maguru-ini ucio gate wa ciara icio ni candidiasis icio ni fungal na no cigie nginya mundu kona mundu ena nginya orthorash ndikarona mundu rurimi rwake ruona taru rucoretwo ibuku ria mathabu na ringi ni rohoiti nginya haria kenda kwa ni hatunehereire akoragwo ni aragia ngai kaida kai ikoreta ni njigua ngai hingo ciothe ndaikaraga no ngai na citithiraga ndahona no ni njigua irritation ya hingo ciothe na obstruction wakora ati ni waria kindu kaigwa ta gitarameruka takiragira githuri-ini kwa andu mariaga irio ciao na mai ni wega andu ma understand ati hena tumihuko tugiaga titagwo diverticulosis kana to purchase tugia thiini wa mumero waku wari irio to particles twagira thiini wa tumihuko tu acio nao ni magia to balls tu maga twitagwo halitosis ball kanya mukara nunga uru muno kaigwa mundu
karuta kanyamu kanunga uru muno ka white kena kihera kiuru na no makenunga gakanwa so ni wega ando itu demand baize atondu Njoroge kikiria kira Njoroge kaigi Njoroge ati ndagitari tondu wajira thino wa ndani ugithiraga ri wina mani uthiraga tondu ni thondeketwo miaka 20 na niwo cancer cingehire reke guhithuririe challenge koragwo iho ntondu wa uria mathina maingihite ma kimbeca ndagitari ni oka ni make diagnosis ni akwira we woneka wina mathina matatu wina GERD wina gastritis na wina indigestion ni kunywa dawa kaida ka mweri umwe kana mieri iri na dawa ciuka 5,000 kana irio kwirwo no ntondu uhuthu witu na muhukoi ukagwa ni ndagitari tondu wajira uguo ndina 1,000 kana na 5,000 no igwa ndagitari akwa advice tira kwagirire no tondu akwa mbeca wagura dawa kuringana uria kuhotaga wakeheo dawa iria ciguteithĩrĩria kahinda kau uguo ino getha ruo rugithire kana kuhia guthire kana gasi nyihanyihe weka uguo ugutura thibitari hindi ugathi kwendia ng'ombe yaku wenda guthondekwo ni hindi werwo he ni guthukire thina uria weritwo ni utuikire esophageal cancer kana ni utuikire stomach cancer kana ni utuikire kana ni utuikire kindu kiu kingi kiritu ni wega tugerie ku invest na hindi thina wa tuika diagnosed tugerie ku invest muno hau tondu ringi ma invest ga hindi tu terminal ila tu haria tu kuhuruka ri hindi mundu egitanda-ini giake akomete mundu metegaira cia dawa no hindi mundu erirwo wina H pylori ni ubatara uthondekwo H pylori na gastritis na yani ndagitari akwa advice wega initial stages no korwo taritwo wega mundu ndagitari no tondu wa uhuthu witu wa kimuhuko tukaremwo ni kugura dawa uguo karigitwo thina ucio ta miaka 3 kuma ria wiguite ulcers kana gastritis ri okire kana hindi wagire H pylori okorwo we tondu wagia mbeca cia kugura dosage ria yagirire ri unywa gutatu akuhoria tu kuhoreria mundu ucio ndagika ya mwisho akarigitwo ando maeka harambe hindi ro ena cancer ya mumero kana na cancer ya nda hindi ya gutari undu tungihota gu save so it's a wake up call kuri andu itu ndimere wathi kwi ndagitari wa mi kunda diagnosis kana wathimo advice ya ndagitari ya mbere onoko uma na ngiri mwire about ndagitari kuhe dawa reke ngebange juke ngire dawa yo kunjirite to ndagitari akwira gwakwiraga genuine guti ndagitari wi hau ndagitari tukoragwo twi hau gu save mioyo itu ona hindi ndagitari athire gukuhe dawa ile ukwihoete ni tondu no arenda ndugathi na pain so andu itu turekire ku invest na murimu hindi wamenyeka handu ha hindi aturona gutiri ndungi utigarite ni kuhuruka urahuruka kwa andu mari habiru cia mbeca nyingi mo thibitari andu ingi macoka makahuruka so let us invest hindi athina wa andu ingi macoka makahuruka so let us invest hindi athina wa menka na muno kuja ithimini wakamira kama wakuritie gallstones he mundu ajira araina thina wa gallstones ari waganywa dawa cia kudissolve ga cia gwikate ya gallstone thina wa gallbladder ni kugira cia mutago cholecystitis tumaguta tumahiga gallstone iko hanatia gallbladder iko hanatia gallbladder ni nyongo kanyongo ndiuja kwa mutoe kanyongo niko gaka kanyongo kaya hau ka green keko tuona ka ng'ombe na ka ng'ombe wira wa gallbladder ri ni kuiga bio ugo wira gallbladder ni kuiga nyongo mai macio ma nyongo mai ma nyongo mo mathini wa ini makaikara hau metereire atiri hindi uria kindu kina magutai iritatia o haria he duodenum nigetha wiki atia nigetha uhote guthia maguta macio na protein no hakinya hado ukagia inflammation iyo turamita cholecystitis uguo mundu ucio akwanjire guform tumahiga tumaguta thiini wa gallbladder na ukinya hado ikihinge na mundu ucio agie pain rugongo mundu igwa ha mundu gallbladder igwa ruha na mwena waku wa right haiguru ha nyondo-ini ino na kugatumia ndagitari nyondo yakwa iratura na karuku gwathika nogereire na kuigwa nogereire na thutha na ndari kindu kinanga haro kana ringi ngagia na constipation kana ngaibagada tumathia tu twanda tuingi tukoragwo na ndari ici huanaine na tona gweta gallbladder ni wega nayo gwete nginya uhoro wa pancreas rwari ugu oguo gallbladder irutaga mai ri ni kuri mai marutagwo ni pancreas mateithĩrĩrie digestion oguo andu aria me cukari tondu insulin ma thini wa pancreas rugo nukuga hindi wa cukari kuga ona pancreas ndautarira na njira njega uguo ona wira ucio ngirarutaga wa kuruta pancreatic juice kana juice ni ya guthia irio ona gundu kurutika aya nyongo tatagia tumai na pancreas gatagia tumai ya tatagia ciere thini wa duodenum thini wa part ya rugo ya mara manini so cia tati hau ri cithagiria absorption na digestion koguo inflammation yo uguo araina tuiga twa gallstones kuria thini wa gallbladder kuria nyongo thini ri arirwa ayeyuchere tumahiga tutuyeyusho kuri dawa kuri dawa ni kuga atiriri ambire kuigwa dalili iriku wira ucio nyongo iraruta kana mai ma nyongo marutaga ri ndurarutwo uguo nikio raigwa indigestion bloating na ringi ona makagia nake no horo ucio wa kuharagwo tondu wa malabsorption thank you muno Kamagu
hau nĩ njũĩ ciũria ciaho na tũtingĩnina itingĩthira ici tũngĩgatorio na hĩndĩ ya matemo tũkorwo haha no nĩ wega gũkĩrora imwe ciacio nĩgetha ndagĩtarĩ agĩcokie ta rĩu ndagĩtarĩ Ngesho no kĩgeithĩke rũcinĩ rĩ ndageithĩka mũno he mũndũ ũrauga atĩ arĩaga piũ we hakũrĩa nĩ arĩaga no athiaga bata mũnene rita rĩmwe thutha wa thikũ ithatũ ndika kiu nĩ ũkũrĩtio nĩ Njoroge nĩ ngũcokia ũhoro wa kwaga kĩoro nĩ to constipation to kũũmĩrwo nĩ kĩoro nĩ kwaga kĩoro mũndũ agũnĩ gũthiaga kĩoro at least twice a day rĩngĩ no ũthiaga rũciinĩ na hwainĩ kana no ũgĩthiĩ time kũringana na ũrĩa ũrakĩrĩa no ũngĩtĩrĩria thikũ igĩrĩ ithatũ umenye wĩna thĩna na thĩna ũcio mũno no wa digestion na kwĩna andũ mauga atĩ ndagĩtarĩ tondũ ũranyona haha niĩ ndĩ na wiki tiga ũcio wa thikũ igĩrĩ kwĩna andũ maikara nginya wiki na nĩ marĩaga no matithiaga kĩoro macio mothe mathĩna marahutia ũhoro ũrĩa nda yaku ĩra digest ũguo hĩndĩ tũratreat kũimbanda twist indigestion haya ũngĩ nake arauga athiaga kĩoro ta rĩrĩ ta mbũri bibi oguo kwaja ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ kũrĩte tondũ noguo muscle cia nda na construction ya muscle cia nda cithiaga cituĩkĩte weak ũrĩa tũrakũra magĩa thĩna ũcio wa digestion na ũhoro nginya wa kũruta kĩoro akorwo koro kanini piũ na kangĩ gaceke na angĩ marutaga nginya tũmbimbi ona kwĩ marutaga nginya na ndwara maja ndagĩtarĩ niĩ ndamũgeire njĩra rutaga na ndwara tondũ gĩtirauma na ndiũĩ kana andũ magũrũ kũmenya atĩ mũndũ agũrũ gũcokagia ngatho ũrĩa hoyagĩra gũkĩra mũhemu amwe ũrĩa hoyaga tondũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ũkahoyagĩra Ngai kĩoro na wacokagia ngatho kwa nĩ ũthiaga wega kwĩna andũ methĩna mũno wa gũthi kĩoro na njĩra nene haya ũcio ũngĩ arauga haha kĩanda wa mbaru rona haha gatagatĩ ka mbaru na nĩ hamũturaga mũno haya gũkũringana nĩ mwena wa right kana mwena wa left ĩkorwo nĩ mwena wa right nĩ ngwarĩtie ũhoro wa kanyamũ getagwo kĩrĩa pancreas kaigangio kĩrĩa appendix kaigangio haya na ndari ũhoro wa pancreas na ndari ũhoro wa higo uguo na bado hena mũturo ũyũ uguo no kũha gĩturĩra part-inĩ ici kana part-inĩ ĩrĩa kĩndũ kĩa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ thĩna ũcio ũngĩ wĩiguaga rĩ nĩ ũrĩkũ hĩndĩ ndagĩtarĩ yakũrĩkĩra kũrĩa atĩrĩrĩ no uga nĩ waturwo nĩ hau we nĩ ũmagĩrwo nĩ kĩoro nĩ ho hitaga ciũria icio nĩ citũmaga gũteithia ndagĩtarĩ kũmĩka diagnosis haya Dr. Susan arauga angĩrĩa ngano ta cabaci atĩkaga a whole week tarĩ athiĩ kĩndũ gĩtagwo gluten intolerance nĩ kũrĩ okay icio citũcikara bracket-inĩ ya dyspepsia kana indigestion atĩ intolerance kuna lactose intolerance fructose intolerance gluten intolerance kuna tũmaũndũ tũingĩ mũno ndaciremagwo nĩ gwĩka ciaremwo nĩ gwĩka ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ auga ũngĩmũria Dr. Susan na ageithĩke nĩ akwĩra rĩngĩ ona ndengũ na njahĩ na rĩu na ngano acitũmĩra nĩ ikaraga mũno angĩgathi kĩoro kana atindaga hũnĩte ona kĩoro ndahota gũthiĩ tondũ kwĩna intolerance hĩndĩ ĩrĩa ũreka treatment ya intolerance ĩyo ũguo no gũthondekwo dyspepsia kana indigestion nĩgetha nda yaku ĩcokererio kĩmira tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe thĩna wa gũthĩa irio nĩ kĩmira gĩkĩ gĩtagwo mucosa membrane gĩkoragwo thĩinĩ wa rũa rwa nda nĩkĩo kĩrutaga enzymes kana nĩkĩo kĩrutaga acid kana juice ĩrĩa ĩteithagia gũthĩa irio icio ũguo irio cigathĩka na njĩra njega wa mũico kuma kwĩ mwĩroreri ũngĩ arauga athiaga kĩoro ithaa igima na ndakĩenda kũruta ya naigua thĩna wa kĩoro ũkire ũhoro ũcio wa kwaga kĩoro kĩrĩa kĩratũma na ngũgwete hau mbere-inĩ atĩ no ũgĩe na obstruction kana kĩoro gĩaku gĩkorwo nĩ kĩagĩire kana wagĩire wĩimbo thĩinĩ wa mũtura kĩoro ũkĩona visual impaction kana kĩoro ikaremwo nĩ kumaga ũndũ ũcio ũngĩ no togwenda gweta ũhoro wa indigestion na andũ aingĩ makoja ndagĩtarĩ ngĩnyua maĩ biũ na niĩ ndihotaga gũthiĩ kĩoro na njĩra njega mape mamenye digestion ũhoro wa kũmĩrwo nĩ kĩoro umaga thĩinĩ wa colon wa mũtura ũguo ti thĩinĩ wa nda wanyua maĩ mathiaga nda makĩnya thĩinĩ wa mara manini absorption ĩga take place ũguo mwĩrĩ waku ũkoya maĩ o ũrĩa ũgũbatara ũguo no kũrirũka ũrirũka ngothi no kĩoro gĩaku no kĩathiĩ nakĩ na mbere nakũu maguo nĩ kũrora ũhoro wa indigestion na ũrore nginya ũhoro wa kũrĩa kĩndũ irio cina fiber ya mwisho mimi husuta kila wakati na tumbo kuguruma au atindaga gĩthuria ya kushuta nĩ gũthuria na medically tugaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe nĩ athuragia kũringanaga nĩ maita maigana we ũthuragia ndagwethe mũtumia athuragia maita 16 rĩu ũtaraga nĩguo njũragia rĩu hĩndĩ mũrwaru nĩ ũrĩtara we mũrwaru nĩ ũgũtara nake mũthuri 14 patient nĩ ahota ũngĩona nĩ wathuria mũno rĩu nĩ ũkũhota kũ-estimate tũtingiuga nĩ exactly maita macio no estimate ũguo he anga nĩ thuririe mũno anga nĩ ũthuria ti mahĩtia no rĩu aikorwo ũndũ ũcio arahinge ũcio nĩ ũkinya handũ wanjie kũhingĩrĩria wahingĩrĩria gasi ũcio ona nĩguo ũrecokaga ĩcokete na ribathi wahingĩrĩria nda ya guruma yahingĩrĩria so nda nĩ kũguruma na kũguruma ti kũgĩa mĩnyoo
nĩ gas ĩyo ĩratũma Njorie rĩera rĩrĩ rĩa gũthuria rĩ rĩgeragĩrwo haha kĩoro kĩnene kĩgeraga ĩni koguo rĩ kũgerera kũgĩtagatinĩ kwĩna kĩoro rĩngĩ kwĩna kĩoro gĩtigarĩte nda kana hĩndĩ ĩyo gũkuonania nda ndĩrĩ kĩndũ wĩrorere nda ũrĩa ĩhuana ĩna mĩtiro ĩno kũndũ gũkũ guothe kwĩna space ya rĩera ũguo nĩ rĩiguaga nda yaku yagamba kurukuru ũkaigua tarĩ indo citengananĩtie okorwo rĩngĩ nĩ gũthi kĩoro kana nĩ gũthuria na gũthuria nĩ very healthy unless ũkorwo nĩ ũrathuria maita marĩa matakĩrĩte no kaingĩ ũkaga tondũ wa kũhingĩrĩria kĩoro ũkorwo wathi kĩoro na njĩra njega noguo gas ĩkoragwo ĩ nyingĩ tondũ gũkũ nĩ kũrĩ bacteria nyingĩ mũno ũguo kĩoro gas ĩkoragwo ĩ nyingĩ makĩria we mũndũ ũngĩthuria gũkũ mũre mũndũ ũngĩthuria nginya rwagĩ rũkuwe nĩguo ndĩmera maraihanĩrĩria gũtirĩ thutha ũtanunga mũndũ atindia kumĩte thutha ona kwĩ andũ mataheanaga lift ni tondu arakenda gũkorwo ngari nĩ gwekaga atĩ enda ikare free na ũkĩrĩa athuri mathukagia nĩguo athuri mathukagia maũndũ mũno na nĩ wega gũkũ ũkarekereria kwanja kwa ifani mũno nginya mũcira mũtumia mũthuri na mũtumia arĩa me mũciĩ rĩ mũndũ ũkĩgua wanogoka na tikĩndũ wagĩrĩire gũconoka ona ũkĩrĩ mũndũ akũhe ndegwa ta wathuria okay kĩũru it's not bad no hethoni umena mũtumia mũtego no kũhe na thoni nĩguo no gauko kambi kana ruta gũkũ studio tarũ kama ngerekereria no tũre kwanja bayathimo ndona bayathimo kwanja kore agete handũ weekend kana nĩ arĩa akamutura agĩra mũtura bara 0718 10 hiyo namba yako ya thimu 0718 10 kwĩ mũndũ njĩraga atĩ ndagĩtarĩ thimu ĩyo rĩ ndahũra rĩngĩ nĩ ũkwaga kũnyita ũkũnyita office yakwa ũguo ĩngĩnyitana nayo personal yakwa nĩ 0721 20 40 33 0721 204 033 cyo ndagĩtarĩ Gachua Wambui kuma Better Health ngoragwo kũndũ Kayole Masimba nĩ Githurai nĩ harĩa Thika nyũmba ĩtagwo Frame Tree na kũhingũra hingo ciothe Monday to Sunday na kũndũ ndathika Kayole thaa ici na ndakena mũno rũciũ ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Rũriĩ he mathiko ma mũthuri wĩtagwo Economy mwarimu witũ hena mũriũ ũkuĩte wĩtagwo Kamau wa Isuzu Rũriĩ town hau andũ wĩtagwo Economy gakũu rũciũ na ndĩmahe pole ciakwa pole sana Kamau oi ndireke ndigwo ngĩthoma mohoro ma thaa 3 na ndora nginya ageni akĩmũrĩ marĩkĩtie gũkinya iwe niĩ na niĩ rĩ ndio ndĩrĩ o gũkũ no nĩ ngwamba gũtonya wabici ĩmwe harĩa Mũthaiga na hwaĩ-inĩ rĩ ũnjethe hwaĩ-inĩ ngwethe jeshi ndauga Njoroge ĩtio tũruta wĩra na sawa hawa vijana ni wangapi kwa ngapi vijana